Haya, tukae chini. Nasimama ndio tukue na wimbo moja, kwa sababu mimi ni mdogo sana. Ikifika ni level ya His Excellency, he's still the people's deputy president. Ataraigua ruthio miruru nigetha tuiguithanie ndimucokerie ngatho nyingi ta muthanga wa iria-ini niguo twandikaga marua-ini ni undu wa gwitikira kumira nigetha to eulogize na turugame na family ino na makiria. Your Excellency Rigathi Gachagua, together with your spouse, Senator, the MCAs present, Bishop and your clergy, ni undu wa kuona kamweke out of your busy schedule ni turi othiguko-ini na mwahota guka nigetha turugame na family ino iria iraheirwo wira ni Ngai uria watumbire ihinda-ini riri mwaka utanaruga. No cio niwe witagwo Ngai, ndarutagwo mahitia, no gwitikira twitikagira maria matukorete na tugagitungata tondu Ngai ndari aheana wira na akaga kuheana aruti a wira. Na tondu wira uyu ni turarutire, Your Excellency, no hari ori ni uramenyaga toni ndakumenyithirie Ngai ni atukinyiritie muthenya wa muthia na wito no wakwira family members matongoretio ni baba wao Raphael. Just take heart, Ngai ni amwendete na Ngai uria waheanite ciana ici kuri airitu aku na airitu aku nowe Ngai uria wigite-ini na mbegu no iguthunduke ingi tondu Ngai ucio no heanaga uciari na Ngai ucio ndanarenga muti uria urutaga itunda. Koguo twina mwihoko unduka na no gukugia twana tungi na Ngai ni agutunyaga agacoka agakuriha kindu na kingi. So it is not too late not ukumuhoera na tumwire Ngai ucio ni amwendete. Your Excellency, ino ni ndeto irari na kiriga toni ndaroka kiroko nyumba yo ndiari thitima, nyumba yo ndiari mutungi wa gasi, nyumba yo ndiari thitovu, nyumba yo ndiari mwaki marugagira hau nja. It's just a down to earth family matongoretio ni mami wao Masi na kurikia kufidi ciana ici na gucibanga wega na gucikomia o kuma na hau nja wa nduka tondu maikaraga na hau thutha wa nduka macokire gwitwo makirwo nyumba kuraima ndogo. Na menya ngoma ni muru tondu mari na savi tondu ciana ikire secure ndungicitigora uguo ria merirwo uguo gucoka na thutha ona matimenyaga haria service yaguire. Koguo makigeria kuhingura niguo mararirikana ni mekuhingite na savio na itironeka na gucoka na thutha savio na itironeka hindi teo tondu ni watuika traumatized kugigacoka kubunjwo na nyumba ni kwambatio na kosi meku kungi ni mbao na mabati. It was too late. Kila kitu kwa nyumba ni kiari kiheu including ciana na iga suffocate ni undu wa ndogo. It was painful. It was painful. Na tondu ciana ici itirakinyitie wehia hane haria turagia mundu cia hete kweri no agacinwo ringi no matirare na wehia because the oldest is 4 years. Na niĩ nĩndĩraiguire arĩ ihinda rĩa gũkũmithia ũrĩa ũngĩkorwo ekire ngero ĩyo tondu Your Excellency twarora tuonire tondu na thutha gũtirĩ na security no irigũ rĩkuo tuonire tarĩ mũndũ ũngĩkorwo kire agĩikia mwaki because it is only that house. Target ĩrĩa arĩ nayo
na kiria endaga, no one can tell, no one who knows. The DCI officers came that night and they also came in the morning. But up to today, Your Excellency, hatujapata majibu. Nona mwene toigua kuhinyirika hindi ria mwananchi wa kawaida agia na mutino ta ucio na thirikari igathie very slow. Na niguo ndireyuragia atiriri, tatuai takorwo ari mwana wa gitonga handu kana watongoria ya meiguru ritu. Would it be like this up to today? Kongiarehirwo Sniver dogs na kurehwo kiria kingi na ni kongiarestetwo whoever did that. Tone ruo runene kuona these innocent souls are no more. Ciana cironekaga ciena bright future. Ciana cirare tegemeo kuri aciari. They are no more. No ria warutire na wekire ngero eno. Handu akiria na akahuna aigereire tumaguru metha iguru. It's better for an enemy that you know ukira enemy utoi. Tondu ndweka ni accomplish the mission yare ciana kana mission yake yare aciari akimahetia. You cannot tell kava enemy oi ni uria tondu wa muona ni ukumwigita na no umwegutire. Lakini this is an enemy that the parents asiana ici matoinu. Gaida ka muheke huruko. Gaida ka muheke huruko. Nore gacaithia kamwe gato tunatue waheanite moyo. Gaido kanetekire. Agie na freedom uturaini uturatura. It is painful. Gikukia mwana munini, it is painful. Kwa wadu mushokerie gatho inywe mukite ni undu wa guka kunyitanira hamwe na ithui. Your Excellency, thank you. Mutongoria uri uratuhe kiande gia kuririra all the time. Tuhe kiande all the time. These are the kind of leaders that we need today, tomorrow, and the day after tomorrow. Toto tiki tuika tore dhuranaga tukahe na kura adosi totikama na totikama igua totikama etamato eteke. Your Excellency, it does not matter the status. Ya baneirio na gaimo na kemenya oyo negomwira todo nejo ogekana thie oikare guokoine kuorio kwa baba wanyu ndukana riganirwo ni nie na ithito na ni ogothie na ni orethie ndukariganirwo ni mwananchi wa kawaida uyo uraumia uyo urakaya uyo uraigambu na agakora ona ndarathikiririo ona ndaraiguo ona makiria ni administration ikwirwo ndigoke na ni ithuĩ tũmandĩkĩte na ni ithuĩ tũramariha na mbeca citũ cia igoti. Ikwenda gũkĩra hau nĩgetha nyambe recognize na the area MCA tondũ nĩ ngwaria ndiarĩtie ũrĩa ũraturwo athiĩ kũrĩa gũthiĩ agekĩrwo maĩ. Leo nitaongea no itana kinya kuhiukirwo. We have the area MCA uria ndirenda gwita nigetha recognize other MCAs. Thank you so much for coming. Na ni undu wa guka kumiriria muheshimiwa wanyu twodine ya Ngĩnda uria roreirwo ni ciana ici iria irathakaga iria irare na aciari guku
aria matuthuraga na magathura MCA dire hende turekire mucemanio uko Your Excellency agaga turaimaga guku thaa ithatu cia utuku kana thaa 4 twina Mwangi wa M-Pesa the area MCA nigetha tutigirire ni twanyitirira family no. Your Excellency hahatire muciari mwandike ni andu akwihania ungeigua Your Excellency Pastor Dorcas andu mararugira hau nja na noe ni matuko mariko twarugagira hau nja na tuko na karumu ni kamwe. And I was surprised Your Excellency Pastor Dorcas karare na itanda igire na karakomagwo ni andu kenda 9 members of the family dietekagia hediria nyina wao mase ajiriri oguo karumu kamwe na ndakarora tondu ndi contractor ni karumuka 8/9 or by 10 kena marire mere kena 9 family members uria tene twakomaga amwe makarora na mwena wa muhuro na aria angi makarora na mwena wa rugongo na mami wao kamatiresi kainjinya karia gakunjagwo ukarigwo kaigana atia agatamburukia gake hau agakoma na ndegukome wiki tona kiari ona ciana ciake kuo 9 members of the family. No tondu kuri andu mathire iguru makiria na makihuna mbeca iria turutaga cia igoti matingiririkana Wanjiku uri uraumia nigetha marugame na ithue tondu ni maramenya ni magatubatara no ni moi ni magoka muthenya wa muthia na mbeca tumahe kura macoke ite-ine na macoke mariganirwo. MCA nena kidogo tondu no turagicaya ni undu wa matha ni undu wa gutwara miri no kumihurukia kuria mugunda-ini kwa baba o kihumbu-ini Katanga constituency. But Your Excellency itanariganirwo nguhe apologies ya wakiri Muriu kuria turathie guthikana uri utarakoretwo hakuhi ni arakoretwo athiete ne haraihu ngunengere apology ya Joseph Munyoro onake ndarari hakuhi ni ihinda ria thiguku andu aingi ni maragithiete oro haraihu na family members na still nguhe ya Chege Njuguna ucio na twageririe kumunyita tutiamunyitire tondu ekuraihu na still nguhe ya Peter Kihogi uria uma na igongona tariri kuria kwa orwathia ria mathiko ma mundu very close utangirahotire gukorwa ari hamwe na ithui ndeto cia